Njũkĩ nĩ nyende na gwĩtigĩrwo na ikĩro ciganaine, andũ amwe magĩcienda nĩ ũkĩ na angĩ magĩciĩtigĩra nĩ ũhoti wacio wa kũratha. Na kwa ihinda iraya gũkoretwo gũkĩrĩkana rũmĩrĩra njũkĩ ũrĩa ũkĩ, uge ũrĩa ũiyũkĩtio nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria magetha ma ũkĩ kiro mirioni 100 oro mwaka. No rĩu uge ũyũ ũronekana gũcenjia thutha wa thũgũrĩ ya indo ingĩ cia njũkĩ ta thumu wa njũkĩ kwĩyumĩria na njĩra nene. Tunanunua asali kati ya shilingi 500 na 800 kwa kilo moja. Tunanunua ile inaitwa ngundi ama propolis. Tena tunanunua bee pollen na propolis tunanunua kwa shilingi 1900 kwa kilo moja. Tena tunanunua pollen kwa shilingi 6800 na tena tunanunua royal jelly ama ile chakula ya queen, hiyo tunanunua kwa kilo moja shilingi 38,000 na tena tunanunua bee venom. Nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi a njũkĩ kũgĩa na baida kĩũndũ rita kambuni ya Savannah Honey ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũthomithia na kũgũrĩra arĩmi magetha mao. The equipment ama zile vifaa za ufugaji wa nyuki. Tuna deal tena na ile delivery ama kupelekea ule client ile mizinga, kumfungia vizuri na tena kuifuatilia mpaka ile mizinga iingie nyuki na kumfuatilia, kumpea ile tunaita kwa kizungu technical support kwa miaka 5 na tena kumpea market ya products zote 6 kwa miaka 5. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Chalo Mutua oigĩte kĩndũ kĩa mbere magũragĩra mũrĩmi wa njũkĩ nĩ thumu wacio na kũmathomithia njĩra cia kũũgetha. Ya muhimu si asali, ya muhimu ni zile other products za beekeeping. Na kwa hivyo ndio tumekuwa tunafunza wakulima wetu kuhakikisha wamepata zile equipment kama bee pollen collectors, kama propolis collectors, kama bee venom collector ile ya kukamua ile sumu ya nyuki, na tena hata royal jelly harvesting kits, kuhakikisha mkulima anaweza kuvuna hizi products zote, na kwa sababu haswa ndio ziko na pesa kuliko asali. Siku hizi kuna machine inaitwa venom collector. Ile machine tukishaileta pale karibu na mzinga, iko na betri yake, tukiwakisha inatengeneza ka current kadogo ambao ile nyuki moja ama wawili watakuwa pale nje watasikia ni kama wamechomeka. Basi watakuja waume ile machine. Wakiuma ile machine, wakiachilia ile sumu, wale nyuki wengine wote ndani watasikia sasa tuko under attack. Na basi wote watakuja waume ile machine. Wakishauma ile machine, basi wataacha ile venom, na baada ya 1 hour we ukuje uchukue venom yako upanguze, itatoka in form of a powder. Kĩũria nĩ thumu ũyũ umaga ũigana atĩa? Yeah, mtu anaweza pata 0.5 grams ama nusu ya gram, na unaweza vuna hata mara 2 kwa mwezi kutoka kwa mzinga moja. Ũngĩhota kũgetha kiro ĩmwe ya thumu ũyũ kambuni ĩno ĩũgũraga na ciringi mirioni 4. Tunanunua bee venom kwa kilo moja, ama gram moja shilingi 4,000. Tiga thumu mũrĩmi arĩ na ũhoti wa kũgetha irio cia queen kana ngĩenda kiro yacio ĩkĩendio maita 10 ma kiro ya ũkĩ. Royal jelly ni ile chakula ya queen. Na chakula ya queen, ukifungua mzinga wakati mwingine utaona mahali kuna kasali kadogo ka white kanakaa kama maziwa. Na ile maziwa, ile asali inakaa kama maziwa ndio inafanya queen aishi miaka 5. Ilali nyuki anaishi siku 40. Faida ingĩ cia ũrĩmi wa njũkĩ nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũraga. Ministry ya ũrĩmi ĩkĩonania mũrĩmi no agethe pollen na amĩendie ciringi 4,500, na angĩkorwo he kĩndũ mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ gũte nĩ ũkĩ kuona nĩguo wĩna raithi makĩria. Sisi tumetengeneza ile royal jelly, tumechukua tunatengeneza supplements. Ndiposa kuwe mtu anaweza meza tembe moja kila siku. Na akimeza tu tembe moja kila siku, hata baada ya siku ya miaka 40 unamuona bado wako very strong. Mutua ahithũrĩtie indo ici nĩ cia kĩguni kũrĩ ũthondeki wa ndawa, indo cia ũthaka na kũgacĩrithia jeshi ya kũhũrana na mĩrimũ mwĩrĩ-inĩ gatagatĩ ka moguni mangĩ. Hizi tunatengeneza ile inaitwa propolis tincture, ni nzuri sana kwa mtu ako na gas, acid na kifua na flu na cold. Tumetengeneza ile tunaita bee pollen for diabetes. Watu ambao wako na changamoto ya diabetes wanapata ile pollen na pale unaona imewasaidia wengi. Tuko na bee pollen for high blood pressure, tuko na bee pollen ya inflammation ama vitu kama arthritis, tuko na bee pollen kwa vitu ile tunaita couple tea, inakuwa ni nzuri ya couples, na tena tuko na hata bee pollen kwa ile tunaita lung tea. Watu wako na challenge, changamoto ya TB. Tiga ũkĩ, thumu, ngĩnda na indo ingĩ, njũkĩ nĩ inyitaga itemi rĩnene harĩ ũciarithania wa gĩcunjĩ kĩa 33% kĩa mĩmera yothe. No ona cirĩ cia kĩguni, ministry ya ũrĩmi nĩ yonanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ ikuũ cia njũkĩ, makĩria nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũũraga tũtambi. No nĩ tũhandaga seeds. Rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria, seeds icio rĩ, cionekaga atĩa? Seeds cia itũngũrũ cia ngwacĩ na cia karati na mboga cia mĩthemba mĩingĩ cionekaga nĩ ũndũ wa njũkĩ. Na kũrĩ we mũrĩmi wa njũkĩ, rĩu gwĩ bata ũmĩrũmĩrĩre nĩguo ũgethe thumu wayo. Propolis, wakulima wengi wanafikiria ni uchafu ya nyuki. Hivyo basi ndiposa wanapovuna huwa wanaipanguza, wanaitupa. Wakulima wengi huwa hawajui kama ndio iko na faida kuliko asali, yaani kuliko asali. Na sisi tunaambia wakulima wetu, kama ni lazima umwage kitu unapovuna asali, basi mwaga ile asali, usimwage ile propolis. Sababu gani? Sababu kilo moja ya propolis ni mara tano bei ya kilo ya asali. Kameme TV, tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie, ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Many ladies ni heri tu akose.